Njokie ngatho muno kuri Reverend, ndamukorire hindi arahuragwo muno kuria social media na nä twatwire tå bangä te kuonana nake maita maingä no tå koranwo no rä rä a Ngai akinyirie ihinda nä tuonanire na Ngai agä tä kä ra twarie ndeto ä yo na njä ra nene må no makä ria nä ndamå thikagä rä ria gabere-inä nä ndambä te kå gä a na nganja tondå kwarä na ndumä rä nyingä må no makä ria na o mwe witå no agä e nganja ndumä rä cingä ingä ha no nä ndendire kå må thikä rä ria numireire muno nigetha amenye niki aroiga tofauti na ari angi no gakora ari angi maracokera uri aroiga so ndafuatire atu maundu tuigana na ngiona twahinga ya okay ona hari kaundu karahingire I think last month ndakoretwo akaria TV-inĩ yakwa na karahinga ndikwĩra andũ no mathi merore mathikĩrĩrie na macoke maririkane kĩranĩkire last month maũndũ ma mwaki kiundu kiria kia mbathi iria yakuirwo ni maĩ akoretwo ri horo wa mũiyũro na ki so hĩndĩ ĩrĩa ndamũthikĩrĩirie na ngĩona maũndũ macio nĩ marahinga ngĩmenya ũrĩa mwarĩirie ti mũndũ wa kawaida ũrĩa mwarĩirie ti mũndũ o ũguo na mũndũ ũcio nĩ wega kuuge atĩ no ericũkwo tũngĩhoya kĩndũ kĩrĩa kĩngĩragia atĩ no ericũkwo tũngĩhoya so ikinya rĩrĩ twambĩrĩria haha na nĩ ngwenda ona mũndũ atumithie ikũnia rĩake to maya tumiria ria kukoragwo nario nginya to haha tondu ni uru muno ati weterere nginya tugacoka haha ati niguo kahoera ni uru so njokie ngatho nyingi muno makiria na thank you muno kuri aria mamusupportete wira uyu ndungirutika hatari support makunia maya matingithondekwo uguo mathondeketwo nginya gia kuiganira hatari support so Ngai tomurathima muno makiria mubia thank you ni kunyita ndungata ino ni tuwi kwina andu aingi muno na turi aingi no uyu uguo no ni anini matwaranaga na mundu ni aingi muno maguthekagia no wakinya kindu ta giki ndungimona we ni uwi kwina inya ingi kwina memereki ingi ati matimuwi no aria Ngai acagurite matwarane nawe ni megutwarana nawe aria Ngai endete matwarane na undu uyu wa mahoya ni megukuma thutha urabatara andu othe bururi uyu urabatara andu anini aria mekuhoera aria Ngai acagurite na mwete so ndukamakiona wahurwo ithuĩ twĩ hamwe nawe no tũgũkirithanie so Ngai akũrathime mũno na arathime andũ othe online ona inyuĩ mũkire nĩ kwĩrutĩra na gũsacrifice toro wanyu Ngai tomũrathime mũno makĩria thank you so much amen thank you thank you